Mũtũrĩre-inĩ andũ nĩ marutaga biacara ngũrani kũringana na biacara ĩrĩa mũndũ ethurĩire kana kũrĩa ekũrire. Mũkĩra-inĩ wa barabara ya kuma Nairobi gũthiĩ Ngong, kũrĩ na onjoria arĩa marutaga thũgũrĩ ya kwendia mĩtĩ ya kũgemia mĩciĩ, mĩtĩ ya matunda hamwe na mĩthemba ngũrani ya mahũa. No rĩrĩ, nĩkĩ hihi gĩtũmĩte mathure kũhũrĩra biacara mũkĩra-inĩ wa barabara? Ngong Road tũkĩanjia kũiga mahũa nĩyo yarĩ busy artist kidogo, tondũ hĩndĩ kare nĩ gwakũraga na kũrĩa kũrakũra nĩkuo mahũa magũragũragwo tondũ nĩ mĩciĩ mĩerũ. Ũguo tũgĩkora nĩ twanjia gũkũ na at least tũtingiuga nĩ kũũru mũno. Biacara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩrĩ na ũguni mũnene kũrĩ Akenya aya, kuona haha rungu wa mĩtĩ ĩno niho marutaga mũgate wao wa o mũthenya. Nĩ ndeithĩtie tondũ nĩyo ndĩaga, nĩ nderaga ciana ciakwa ngakena. Ndĩna family ciana ithatũ na nocio mategemegĩra, igĩrĩ ci cukuru ũguo school fees na everything rent na nĩyo ĩnikipaga Nairobi. Kĩhumo kĩa mĩtĩ na mahũa maya nĩ mahũa kũrĩ ma kũgũra tũgũraga na kwĩ twĩkaga propagation itũ mũndũ akekĩra cuttings na mbegũ kũhanda, no mangĩ manene ta rĩu maya ũrona na gũkũ thutha matũgũraga Mombasa. That is kuma gũkũ ũgathiĩ Mombasa ũkagũra variety iria ũrenda na iria ũtarĩ ũgoka kwendia. Ĩmwe ya mĩthemba ya mĩtĩ ĩrĩa mendagia nĩ ta Mikima, Thika Palm, Blue Gum hamwe na Mĩgaa. Nayo mĩthemba ya mahũa nĩ ta Dulatas, Lantanas, Drazinia na mĩthemba ĩngĩ. Nayo mĩthemba ya mĩtĩ ya matunda nĩ maembe, avocado na matunda ma passion. O ta biacara iria ingĩ, biacara ĩno ya kwendia mahũa na mĩtĩ ĩrĩ na mathĩna mayo, kuona atĩ ona marima ma maĩ nĩ mahũĩte. Maĩ ithuĩ haha nĩ tũrĩ thĩna wa maĩ, tũtirĩ maĩ ma kanjũ, twethagĩrĩra maĩ mĩtaro-inĩ. Number 2 nĩ atĩ harassment ya kanjũ tondũ tũtirĩ license. Ithuĩ tũkorwo tũgrupĩtwo hũka, ũguo tũrĩ ha 25 daily, no ũgakora bado no tũranyitwo. Na mathĩna mangĩ rĩu nĩ kwaga thoko, tondũ thoko nĩ weterere, ti atĩ nĩ kĩndũ rĩndĩ wĩ handũ ũratwara kĩndũ gĩaku. Biacara ĩno ndĩagaga mĩambato na mĩikũrũko o ta biacara iria ingĩ, no onjoria aya nĩ mekĩrĩire kĩyo wĩra-inĩ wao. Nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marigicĩirie wonjoria wa mahũa, wonjoria ũrĩa ona kũrĩ ũguo nĩ ũhotete kũhe andũ matiganĩte ũguni mũtũrĩre-inĩ wao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wangari wa Njoroge.